Gĩcunjĩ kĩnene kĩa wonjoria mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gĩkoragwo kĩnyitĩrĩirwo nĩ ũrĩmi na wendia wa mũcere ũrĩa agũri maumaga kaunti-inĩ itiganĩte makiuga nĩ wa gĩkĩro kĩega na ũrĩ cama. No kwa ihinda rĩrĩ mũcere wa Mwea ũtuĩkĩte ta thahabu na o mũthenya thogora ũrathiĩ ũkĩambatagĩra na agũri makanyiha. Lois Njagi nĩ ũmwe wa athĩi na endia a mũcere Mwea na aratarĩria atĩ thogora wa mũcere ũkoretwo ũkĩambatĩra kuona imera igĩrĩ hĩtũku arĩmi matinahota kũrĩma mũcere amu gũtikoretwo na maĩ ma kũigana. Ũhoro wa mũcere kwa ihinda rĩrĩ mũcere wĩna goro mũno tondũ twĩna imera igĩrĩ hatarĩ na maĩ ma kũigana na mũcere tũkũragia na maĩ. Na maũndũ matikũhũtha amu thogora ũyũ gũthiĩ na mbere kwambatĩra nginyagia mweri-inĩ wa Dithemba rĩrĩa arĩmi mĩgũnda-inĩ makagetha mũcere. Kuma ndagĩka ĩno mũcere nĩ ũkũgĩa na goro tondũ tũtirĩ tũragetha, tũgagetha mũcere kwanjĩrĩria December, koguo mũcere no ũkũgĩa goro. Mesha Kariuki nĩ mũrĩmi na mwendia wa mũcere akiuga hau kabere mararĩmaga mũcere gũtarĩ na moritũ no rĩu kuma na wagi wa maĩ kwambatĩra gwa thogora wa bataraitha na ndawa mũcere nĩ wagĩte na ũrĩa wĩkuo ũkagĩa goro. Tũgomeirwo nĩ riũa inene, tũkagomerwo nĩ wagi wa maĩ, tũkagomerwo nĩ thogora wa bataraitha na maũndũ macio ona ndawa cia kũrĩma maũndũ macio magakorwo matũhinyĩrĩirie mũno. Purity Muthoni na akĩendagia mũcere mwena wa Mwea na arauga mũcere wa Mwea nĩ wagĩte cama kuona thogora nĩ wambatĩrĩte agũri makora na makambĩrĩria kũgũra mũcere wa raithi kuma na nja wa bũrũri. Nĩ ũkũthiĩ na mbere na gũkorwo igũrũ nginyagia mweri wa December arĩa tũgũthiĩ gũkora tũgĩkethera mũcere tondũ thaa ici mũcere nĩ mũnini nĩ ũndũ nĩ gũkoretwo kwagĩte wagi wa mbura kĩndũ imera ta igĩrĩ irũmanĩrĩrĩte. Nĩtige kũ-import mũcere wa kuma Pakistan na Thailand tondũ rĩrĩa mareka ũguo marateithia arĩmi a Thailand na Pakistan. Ona kũrĩ ũguo nĩ makeneire waki wa ndemu ya Thiba ĩrĩa maugĩte gũkorwo arĩ ya ũguni mũnene harĩ ũkũria wa mũcere amu imera igĩrĩ cia mũcere oro mwaka nĩ ikuongerera magetha na thogora ũcoke thĩ. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũgũra mũcere wa Mwea kuma kũrĩ ithĩi cia andũ kĩũmbe nĩguo ona arĩmi magunĩke na njĩra nene. Na mũcere ũtikagũrwo kwĩ mũrĩmi wa Bondi eika tũgũrĩrwe nginya ithuĩ arĩmi anini tũrĩmaga na njua kari. Thũgũrĩ ya mũcere nĩyo ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa wonjoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa mũcere rĩu wonjoria waya gũcoka na thĩ kuona atĩ rĩu agũri nĩ mathamĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Njĩcagwo Wainaina wa Kĩarie.